Kaunti-inĩ ya Murang'a mũthĩ ũyũ ũkũngũĩirwo cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaharatĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Arutani, aciari, arutwo na maabitha ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ makĩnyita itemi. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, arutwo monetio ikinya gwa ikinya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩthamba moko, gũkũ mũhĩnga mũnene wa gũkinyanĩria ũndũ ũyũ harĩ arutwo gũkĩrĩkana nĩ wagi wa maĩ cukuru-inĩ. Ndakorire kũndũ gũkũ gũtarĩ maĩ. And I encourage to the parents and the BOM. I receive a lot of support from the parents tugerie kuiga cleanliness and more especially of the hands. Tondũ ciana ici itiethambaga moko. Nĩ wonaga rĩmwe ona nĩ arathiĩ kũrĩa umĩte rũkũngũ-inĩ gũthaka. Koguo ndaigua ndakena mũno. Nĩ tũgũ continue kũmera methambe moko. Nĩ tũgũ continue kũmonia the hygiene and the importance of washing their hands. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ nĩ yũrĩtio gũtigĩrĩra cukuru ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciagĩa na maĩ matheru nĩguo kũgacĩrithia ũtheru na oho kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehwo nĩ ũndũ wa kwaga gwĩthamba moko, hygiene related diseases, nĩ ciathire thĩ. Maũndũ ta diarrhea, kũharwo nĩ gwathire thĩ, nginya mathibitarĩ-inĩ maitũ tũkĩona nĩ mathiĩ thĩ. Na ũrĩa tũrauga ũmũthĩ nĩ atĩ andũ matikaregerie ũhoro ũcio wa gwĩthamba moko, tondũ nĩ ũndũ wonetwo thĩinĩ wa thĩ yothe. Maabitha aya morĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere kũhĩmbĩria mũtugo wa gwĩthamba moko, kuona kuma mũrimũ wa COVID-19 wanyihanyiha, Akenya nĩ mateanĩirie ũndũ ũyũ. Tufuate hii tabia ya kusafisha mkono kama religiously, kama dini, na ugonjwa itapungua. Na tuwe tunafundisha watu katika shule, katika makanisa, katika misikiti. Let it be a tradition that this message iwe distributed na kila jamii. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kaharatĩ Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.